Good, nĩ wega tũgĩtiriha mohoro ma Inoro thaa 3 thĩinĩ wa studio ndĩ na Dr. Charles Mwangi Icagaki 1 mũrutani kũrĩa JKUAT. Ũhoro wa hwaĩ-inĩ? Gũtirĩ na ũru, karibu sana. Asante. Nĩ njũĩ nĩwerorera mohoro maitũ na ma ũmũthĩ. Nĩ twatinda na ndeto nyingĩ mũno cia atongoria, mĩario mararirie, gũkorwo NCIC ĩkĩruta ndũmĩrĩri yayo. He mĩario ĩraririo nĩ Minister Eden Duale, na Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa DCP onake no agwetwo, na athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ maria. We wĩiguĩte atĩa? Ũndũ wa mbere, gavana, no nyende kũgweta rũrĩmĩ nĩ rwa goro mũno na nĩ rwa bata. Na rũrĩmĩ nĩ rwakaga na nĩ rũmomoraga. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩka mathabu ma ũcoke na thutha ũrore kũndũ ta Rwanda, kĩrĩa gĩatũmire bũrũri ũcio ũtuĩke nĩ kũgĩa na haro nĩ rũrĩmĩ. Na gatagatĩ-inĩ ka hĩndĩ ĩrĩa wĩ thirikari na ũtarĩ thirikari ti ũndũ ũmwe. Koguo Gachagua araririe e thirikari-inĩ, tũngĩrega nĩ mĩario ya thirikari, no ndarĩ thirikari-inĩ. Koguo no njuge ndĩ mwena ũcio, mũndũ ũrĩa wĩ thirikari-inĩ nĩ Ndware, na Ndware e thirikari-inĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩcunga mĩario ĩrĩa egũkorwo akĩaria tondũ no ĩkuo nĩ thĩinĩ wa thirikari. Koguo mũndũ ũrĩa wĩna mahĩtia makĩria nĩ Ndware. Ndwagĩrĩirwo kwaria mĩario ĩmwe wĩ thirikari-inĩ, tondũ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo rĩ, nĩ he bomu ĩcainagwo ya ethics ya kuga wĩ gatagatĩ-inĩ ka bũrũri no ũrũgamĩrĩire wĩ minister ũrũgamĩrĩire bũrũri wĩ wothe. Koguo wĩ thĩinĩ-inĩ wa national ndwagĩrĩirwo gũkĩaria mĩario ĩrĩkũ, mĩario ĩyo. Na gatagatĩ-inĩ ga kuga either two wrongs do not, no tugaga two wrongs do not make right. Koguo gũtuĩka either Gachagua nĩ arie ũru na ũtuĩke nĩ ũkwaria ũru, ũrĩa ũngĩ nake angĩaria ũru, mũtirateithania. So icio iria ĩho nĩ atĩ andũ acio erĩ mena mahĩtia, tondũ ũteti kana ũtongoria ndũngĩgĩa na fameness nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ waruma ũrĩa ũngĩ. Kĩrĩa mangĩrarĩria nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ focus, nĩkĩ marenda gũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya harĩa ũkinyĩte, matige gũtua ta bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere kana tũcokete na thutha. Harĩa marĩ manjĩrĩrie kuma handũ harĩkũ? Na hau. Na hau nĩho mũngĩhota gũteithia bũrũri wa gũteithia bũrũri wa Good. Tũtigĩtie mwaka ũmwe tũthurane, Ndagĩtarĩ Charles Mwangi. Ũrona bũrũri ũteti ũrĩa wĩkuo ũhana atĩa? Tondũ maũndũ mamwe tũrona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ mageni mũno. Ũndũ wa mbere, ona ti mĩeri 6 kana mwaka ũmwe na mĩeri ĩtigarĩte. Mwaka. Ona ti mwaka ũguo wagweta. Gĩthurano gĩkwanjĩrĩria, campaigns ikwanjĩrĩria kuma mweri wa 2. Koguo na thirikari ndagĩka ĩno hena minister megũkorwo makĩresign, hena andũ angĩ me kũrĩa thĩinĩ wa PS, arĩa ma PS no megũkorwo makĩresign. Makarũgame. Makarũgame. Koguo kuma mweri wa 2 rĩ, hau nĩho mbara ĩranjĩrĩria, hau nĩho haro ya gĩthurano kĩranjĩrĩria. Ĩyo ĩkorwo ĩ mĩario ya gwĩka gĩthurano. Na gatagatĩ-inĩ ka hĩndĩ ĩrĩa tũragweta between now na mĩeri na February rĩ, no njuge thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ ĩno NCIC kana nĩ ĩkũruta wĩra, ndĩgakorwo ĩ toothless dog, tondũ ĩngĩtuĩka nĩ ĩkũmenyera mũndũ akaria ũyũ, ũngĩ akaria ũyũ, nĩ gĩthurano tũrathiĩ kĩingĩrĩte nyamũ ĩrĩa tugaga nĩ toxic life, ĩrĩa ya kũharagania, ya gwĩka maũndũ matagĩrĩire. Na hĩndĩ ciothe, gavana, kũngĩgĩa na ngahĩha kana kũgĩe na haro, ĩgũtirĩ mũndũ ũkorwo wĩna thayũ. Koguo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora nĩkĩ tũngĩka tũgitĩre thayũ gũkĩra kũhonia. Haya, good. Wanathurwo kũrĩa kwanyu Murang'a, kũrĩa Icagaki, ona nĩkĩo ngwĩtaga Icagaki wana. Tũrorete gĩthurano, ciama nĩ nyingĩ ci gũkũ bũrũri-inĩ ona gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Na tũronire gavana wa kwanyu, mheshimiwa gavana Irũngũ Kang'ata. Ndagĩtarĩ, etagwo ndagĩtarĩ Irũngũ. Ndagĩtarĩ Irũngũ nĩ athire Kang'ata. kĩama kĩa DCP. Warora kũringana na ũtaũku waku na ũgĩ waku wa maũndũ rĩ, ũngĩra mwĩroreri wa Inooro TV kĩama kana mũndũ? Hena kaũndũ kamwe gakoragwo ge karitũ mũno. Thĩinĩ-inĩ wa bũrũri wa Kenya twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora mũndũ individual kana e ũndũ angĩ perform. Rĩmwe ndanona mũndũ wetagwo Rigathĩ wa Gachagua akiuga andũ arĩa me thĩinĩ wa mbunge nĩ tũgege, na rĩngĩ akagweta marĩtwa mangĩ. Angĩkorwo wĩ kũrĩa mbunge, angĩkorwo te mwena wake wĩ kagege, does it mean waima kĩama kĩrĩa kĩa UDA ũthiĩ kĩama kĩa DCP nĩ wagũtuĩka kagege? So kĩrĩa twagĩrĩirwo kũrora ti kĩama, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora mũndũ individuality, nĩkĩ angĩhota kũneane, nĩkĩ angĩhota gũteithĩrĩria, nĩ atĩa angĩka, na hau nĩho twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora. No rĩ ndagĩka ĩno ũrĩa tũkorwo twĩkĩte, nĩ ndirikanaga rĩmwe hĩndĩ ya mũndũ etagwo JJ Kamotho, nĩ twamũkuĩte na ũritũ mũno, no hĩndĩ agwetete akaiga ona kono ĩno ya magũrũ mana ĩrarũgamĩte na kĩama kĩa Ford-Asili no ĩngĩracagũrirwo. Mũndũ ũcio nĩ twaririe na tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno, tũkiuga nĩ arumana, nĩ arumana, no wende kũrumana arumanaga, arĩ mbere kĩmeciria gũkĩra ithuĩ, tondũ we agwetaga tũtige ko andũ makorwo makĩrora development, tige kũrora kĩ ũhoro wa euphoria. Euphoria nĩyo ĩtũmĩte tũgĩe na thĩna ũyũ mũnene mũno. Ririkana, bwana gavana, kono ririkane hĩndĩ ya 2022, 2021, 2019, nĩ twarĩ na nyamũ yarĩ yetagwo BBI. Na BBI ĩno twarĩ nayo, twaragia ũhoro wa one man, one vote, one shillings. Gatagatĩ-inĩ kau, hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa one man, one vote, one shillings, andũ arĩa twĩnao thĩinĩ wa thirikari ya UDA, all of them no maigaga BBI ti njega. And I remember, ndikwenda kũgũra mũndũ ona ũmwe, tarĩu kũrĩa gwitũ Mũrang'a, kũrĩa amwe mathiaga nginya makũria atĩrĩrĩ, mũraiga BBI ĩingĩre, nĩ nemetwo nĩ kũmũtungata inyuĩ, twanyitana. No gatagatĩ-inĩ kao nĩ mamenyaga nĩ atĩ bũrũri ũrenda gũtwarithio na mbere rĩ, ona tũngĩeheririo wa one man, one vote, one shilling. Ndirikanaga nginya tũgĩthiĩ gũcemania na mũndũ wetagwo wa Mũrathe na PK, na hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra twambe tweherie ga cross gaka kuga nĩ one shillings, tũrehe one vote, one man, one vote. Vote. Na ĩyo nĩ ĩngĩingĩrire wega, tondũ twendaga kuga akorwo nĩ mbunge ĩrĩa ĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, twakungĩirio wara tene mũno o hĩndĩ ya President Moi. Au rĩu? Ithuothe Gĩkũyũ, Mount Kenya. Na ũrĩa twakundĩirio hĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ atĩ Moi nĩ ahotire akĩgĩa na nyamũ yetagwo Ligale Commission, yathondekaga ũhoro wa mĩhaka. Hĩndĩ ĩyo yathondekaga mĩhaka ya ũhoro wa nyamũ cia ithurano, na Moi nĩ ohĩgire mũno na akĩbanga, agathiĩ akorwo nĩ kũndũ ta Nyĩrĩ akongerera ka portion kanini, agathiĩ kũrĩa Kamotho akongerera ka portion kanini, agacoka oho agatwĩra atĩrĩrĩ, mũngĩkarania na nyamũ ĩno rĩ, ona ka portion gaka gatingĩoneka. No ithaka iria cia hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire nĩ gwathondekwo igongo ici cia gũcagũrana rĩ, kana constituency icio rĩ, kũrĩa gwathondekirwo nyingĩ nĩ mwena ũrĩa wa nakũu kwao. Ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe, mbunge ĩno ĩ haha thĩinĩ wa Kenya, bũrũri witũ wa Kenya, ona korwo no ũthiĩ ũcagũre mũndũ mũthomu atĩa, okorwo no ũthiĩ ũcagũre mũndũ ũikarĩte atĩa kana atĩa, atĩ mũndũ ona ona angĩthiĩ kũvoti kũvoti, no he kĩndũ kĩmwe andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũthomithie. Kwĩragwo atĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa kũraikio kura, kwĩragwo majority have the way and minority have the say. Thĩinĩ warĩkia gũikia, marĩkia gũikia kura, hĩndĩ ĩyo ĩragwo nĩ say. Say no kĩndũ kĩmwe na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo failure. No tũrĩa mũgĩkorwo gĩthurano-inĩ, mũkorwo mũrĩ andũ ta 20, mũndũ ũmwe anyite kura 20, angĩ manyite 10, ũmwe anyite 19, ũrĩa ũngĩ anyite 18, ũrĩa ũngĩ anyite 1 na kĩndũ 2. Mũhotani nĩ wa 20. Mũhotani nĩ wa 20, aya angĩ othe makombainagwo magetwo failure. Koguo the same case applies to bunge, atĩ ũmũthĩ ũyũ tũngĩikia kura kũrĩa, ona kũngĩcagũrwo atĩa kana gũcagũrwo mũndũ ũhuana atĩa kana atĩa, twathiĩ kũrĩa bunge mangĩtua gũikia kura, gũtirĩ hĩndĩ mũkahotana, mũrĩkorwo mũrĩ o nĩ mũrĩ o C nĩ C, gũtirĩ hĩndĩ mũgakate mũkahotana. So kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩna bata nĩ ko ndagĩka ĩno ũguo tũraria atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ta ta Rigathĩ wa Gachagua aigia atĩrĩrĩ, handũ haha rĩ, katũtangĩaria ũrĩa kũngĩgĩa na referendum ĩ, gĩthurano no tikio kĩna bata, twacagũra na kono tũcagũre mũndũ, ona tũngĩcagũra Gachagua atuĩke president, tũcagũre Ruto atuĩke acoke president, tũcagũre mũndũ wothe ũngĩtuĩka president, ona mũcagũre Mũkomeni akĩenda gũtuĩka president, kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ harĩa bunge. Bunge no ũcagũre mũndũ ũhuana atĩa, nĩ tũĩ ũrĩa tũngĩka tũgĩe na referendum. Tũgagĩa na referendum, tũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũraikia kura, akorwo twaikia kura tũrĩ andũ atano rĩ, angĩkorwo ndĩna andũ 10,000 rĩ, na ũngĩ na 1,000 rĩ, niĩ ndĩna 10,000, ngorwo ndĩna votes 9, ona ndĩkongerwo constituency handũ hau, nĩ tũkũhota kũhotana. Kura yaku wĩ ta mũmbunge ĩkorwo na ũritũ. Ĩkorwo na ũritũ. Tondũ mũmbunge, nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũtoĩ rĩ, bata wake ũkorwo ũrĩ ũrĩkũ? Akorwo na mawĩra matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ representations, athiĩ akũrũgamĩrĩre kũrĩa bunge, na hĩndĩ ĩyo athiĩ kũrũgamĩrĩra kũrĩa bunge, ũkorwo mũndũ delegate power ya political. Twanyitana no ndũkorwo mũdelegĩtĩte power ya economics na ndũkorwo mũdelegĩte power ya social. No ambunge maita maingĩ mathiĩ kũrĩa mathiaga makatua atĩrĩrĩ, mũdelegĩtĩte power yothe. Nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa constitution rĩ, ũkĩenda kũhĩtũkia maũndũ ma mũingĩ mothe rĩ, coka kũrĩa kũgĩe na public participation. Thiĩ ũrie mũingĩ ũroiga atĩa. Tondũ we mwenyewe no tũgũcagũre ũthiĩ kũrĩa handũ ha tũkorwo tũgĩthiĩ wathiĩ kũrĩa gũtuĩka wathiĩ gũcagithĩrĩria mũingĩ, wathiĩ kũrũĩra maũndũ maku kĩũmbe. Nĩkĩo wĩra gũcoka kũrĩa. Wĩra wa kerĩ wa mũmbunge ũkorwo wĩ wa kĩndũ gĩtagwo oversight. Warĩkia gũcagũrwo waingĩra mbunge, we mwenyewe wacagũrwo ũcagũrĩrwo wĩra wa oversight na representation, na hĩndĩ ĩyo ũrerwo ũkorwo ũkĩ-play oversight, ũkorwo ũkĩ-play oversight kwĩ thirikari ĩratongoria. No rĩu thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩnaguo na mbunge arĩa twĩnao thĩinĩ wa parliament, aingĩ akorwo macagũrwo na kĩama kĩa Jubilee, aingĩ akorwo macagũrwo na kĩama kĩa UDA, aingĩ akorwo macagũrwo na kĩama kĩa ODM, aingĩ akorwo macagũrwo na kĩama kĩa kĩigue kĩa ng'ombe kana kĩa iria kana o kĩrĩa kĩngĩ o kĩama o gĩothe. O kĩama o gĩothe. Mũndũ ũcio akorwo mũndũ ũrĩa ũratongoria nĩ wa kĩama kĩa ng'ombe, we wĩ mũmbunge ũriganagĩrwo nĩ wĩra waku wa oversight, ũgatua nawe executive. Na hau nĩho tũtereire mũtaratara. Ũkona mũmbunge nĩ acagũrwo harĩa ũthiĩ aka-play oversight, we mwenyewe aratua nĩ executive, na still no arenda kũneo mbia cia gwĩka implementation ya maũndũ mamwe, na ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩtia mbeca cia implementation, agĩrĩirwo kũ-play oversight na arore kana wĩra ũcio nĩ wathiĩ na mbere. Wĩra wa ũngĩ wa gatatũ wa mũmbunge nĩ gũthondeka mawatho. Ta rĩu he mũthenya ũmwe ngenaga mũno, na rĩmwe tũgwĩte mũndũ ũgwĩtwo President Ruto. Hĩndĩ ĩyo Ruto kwagĩa na ũhoro wa finance bill, yatwarwo kũrĩa mbunge, ambunge arĩa marĩ kũrĩa aingĩ nĩ arĩa mahĩtũkirie thĩinĩ, mahĩtũkirie finance bill. Mahĩtũkirie finance bill, o enyewe handũ ha mathiĩ kũrĩa matũũra-inĩ maigue matũũra ũrĩa marerwo, matirenda gũthikĩrĩria. Interest yao nĩ moke mahĩtũkie finance bill. Na hau no njugaga Ruto nĩ akoragwo na advisor aingĩ. Nĩ kũrĩ political advisor, nĩ kũrĩ economic advisor. Ngwĩciria nĩ gũtwarwo akĩrirwo atĩrĩ, nĩ gũtwarwo atwarirwo akĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu haha rĩ, kũringana na mũingĩ ũrĩa ũhuana rĩ, mũingĩ ndwenda finance bill ũrĩkũ? Ĩno. Agĩthiĩ agĩka atĩa? Akĩmĩheana. Akĩrega gũcaina. Arĩa gũcaina rĩ, kĩrĩa kĩarĩ kĩa magegania mũno nĩ kuonania ambunge arĩa megũtwarĩte makenete mũno, ningĩ arĩa gũcaina ningĩ makĩanjia kũhũra mahi. Rĩu ũkona hena kaũndũ, hena ka gap ka gatagatĩ-inĩ ka mbunge arĩa na executive. No thĩna wao nĩ gũ pretend nĩ ta executive onao. Ũcio nĩguo thĩna. Na tiguo. Good. Wa mũico tũkĩrĩkia, Dr. Charles Mwangi, interest cia mũgĩkũyũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, ũngĩũrio nĩ irĩkũ, ũngiuga nĩ irĩkũ? Mũgĩkũyũ endaga handũ ekũruta biacara ategũthumbũrwo nĩ mũndũ na atena ngahĩha, handũ ekũruta ena thayũ. Mũgĩkũyũ nĩ endaga ũthii wa na mbere, nĩ endaga ũhoro wa health na ihenya wega mũno, nĩ endaga barabara. Mũgĩkũyũ nĩ endaga handũ mekwaranĩria na mũndũ na makorwo makĩnyitanĩra. No mũgĩkũyũ ndendaga handũ hena ngahĩha. Aca. Nĩ mũndũ wa thayũ. Nĩ mũndũ wa thayũ, handũ hekũnyitana, andũ megũkorwo makĩaria na makorwo magĩteithania na meke maũndũ ma goro. Na mũgĩkũyũ nĩ ndendaga maheni. Mũgĩkũyũ nĩ endaga maũndũ marĩa mekwĩrwo magakorwo me mama. Na thĩna ũrĩa twĩnaguo ndagĩka ta ĩno, gũtarĩ rũcinĩ njiguire ũkĩũria mũthuri ũngĩ, ndiũĩ kana njiguire ũkĩũria Njoroge wa Kamau, Njoroge wa Gĩthĩnji, ũkĩmũũria Ruto mahĩtanĩirie kũ na Gĩkũyũ, kana nĩkĩ Ruto ekire. Thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona ũkorwo wendete mũndũ, no gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa macagũcaraũndĩte nĩ marakũhĩngĩca. Ũmũthĩ ũyũ Ruto ndangĩrũgama ete Gĩkũyũ hiti, no nĩ ũraigua mũndũ wĩ thirikari nĩ areta Gĩkũyũ hiti, nake ũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ nake ũkaigua nĩ ararumana mwena ũyũ ũngĩ. Gatagatĩ-inĩ kau nĩ ũrĩa ingĩra Ruto nĩ ane NCIC magego na hinya, na tondũ nĩ manetwo nĩ commission ĩna hinya marute wĩra. Akorwo nĩ kanja, nĩ arute wĩra wake ũrĩa wagĩrĩire. Wakorwo nĩ andũ, yani ndĩrenda kũmini, ũngĩrutwo wĩra ũrĩa wagĩrĩire, gũtingĩkorwo kwĩna gathĩna ona hanini. Haya, good. Interest cia mũkũyũ nĩ kwenda thayũ, erutire wĩra wake, ahote gwĩthũkũmĩra. Rĩu tondũ Duale nĩ araririe ũguo araririe rĩ, na aracoka kuga atĩ ndanakuo na njĩra ĩrĩa ũguo tiguo ekũmanicaga rĩ, nĩ ũkuona arĩ wega atongoria a Gĩkũyũ macokanĩrie nake. Na ũgĩcokia kĩu rĩ, ũndũ nĩ wagĩrĩirwo kũrehe muku gatagatĩ ka mũgĩkũyũ ũyũ ũratwĩrorera na mũndũ wa rũruka rwa cumarĩ arĩa me biacara gũkũ taũni ĩno. Ũrĩa ngugĩte atĩ two wrong never make a right. Mũndũ ũcio ona kona arũme wagĩrĩirwo kũmenya we ingĩgwĩta ta rĩu ngwĩta ya magũrũ mana, na ndingĩgwĩta. Niĩ mwenyewe nĩ njagĩte value yakwa nĩkĩo ndĩragwĩta atĩa ũguo. Koguo niĩ nĩguo kuona ngĩgwĩta atĩa tondũ tũraria tũrĩ erĩ. Rĩu mũndũ ũcio angĩkorwo nĩguo kũrumana rĩ, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkinya handũ ha gũtuĩka we nĩ ũkũmũcokeria. Tigana nake, reke tawara, reke athiũrũrũke. Rĩrĩa wamũcokeria rĩ, ũramũne nabathi ya kũmwaka. Twanyitana? Koguo ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka atĩa, Gũtinda kũmũcokeria, ũkĩmũcokeria. Ona ũtinde ũkĩmwĩra maũndũ maingĩ. Tigana nake, na ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ wĩra mwega mũno. Nĩguo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Cumarĩ tũkoragwo hamwe gũkũ Nairobi. Reke ona nĩguo tũkorwo tũgĩteithania. Rĩu ũgĩthiĩ kũrĩa Isiri rĩ, rũrĩrĩ nĩruo rwĩ kũu. Wathiĩ kũrĩa Gĩkũyũ kĩ Isiri, kũrĩa kũngĩ gwĩ Isiri, biacara yothe ĩrarutwo ũndũ ũmwe. Wathiĩ Murang'a kwĩna kwĩna Cumarĩ, wathiĩ Nyĩrĩ kũrĩ ona Cumarĩ. Ithuothe tũtengamanĩte ithuothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, koguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩetha thayũ, tũtegwĩciria maũndũ Gũikarania mangĩ. Wega na thayũ. Uga ũhoro bwana Charles Mwangi. Nĩ ũndũ wa mbere no njuge thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na andũ a kuma kaunti-inĩ ciothe thĩinĩ wa bũrũri na arĩa matarĩ nja wa bũrũri na arĩa me nja wa bũrũri, rekei tũgĩe na thayũ na tũkorwo tũkĩendana, na hĩndĩ ya gĩthurano gĩoka tũmenye mũndũ ũrĩa ũitĩrĩirio maguta nĩwe ũgacagũrwo. Tũtigatinde tũkĩruma mũndũ, ndũgatinde ũgĩka maũndũ matagĩrĩire. Geria gwetha thayũ we mwenyewe, na wetha thayũ nĩ ũgũkorwo wĩna thayũ. Na ndingĩkĩriganĩrwo nĩ gũkĩgeithia machairman akwa othe arĩa tũkorwo nao ciama-inĩ kũrĩa Maragũ. Nĩ ngorwo na chairman wĩtagwo Mwangi, nĩ ngorwo na chairman ũngĩ wĩtagwo Mwangi Tani, nĩ ngorwo na chairman angĩ gĩthemba, ona kũrĩa he 06 ndĩrĩ chairman wakwa, mũrata wakwa tũkorwo nake kũu, no ngũmũgeithia ndĩmwĩre arogeithĩka, ona ndĩkĩgeithie mũtumia wakwa. Thengiũ mũno, gĩa na mahinda mega, no ndĩgwĩta rĩngĩ. Rĩu twarie mũno cia kaunti ya Murang'a. No ngene mũno tondũ hena maũndũ maingĩ tũngĩkorwo tũkĩaria, ũrĩa kaunti ĩrathereba na ũrĩa na maũndũ maingĩ nĩ matũmĩte Murang'a. Kĩrĩa ingiuga, tũkorwo tũgĩetha thayũ, na no nyende nginya tũrĩaria tũkinye handũ ndĩrekwĩra nĩkĩ kĩratũma rũkũ aige nĩ arenda ũhoro wa Mount Kenya East na Mount Kenya West. Reke ĩyo ĩgakorwo ndereti ya mũthenya ũngĩ. Tũgũcire cia kĩrĩma gĩkĩ, reke tũkinyie hau nĩgetha tabarĩra ya wathire kũ ĩrehwo nĩ Sam Njũgũna. Tũrokane rũciũ rũcinĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na Njoki wa Chege nĩwe ũcio ũraria na ciĩko. Reke tuone ũrĩa kuga ti ta gũkũ kumagwo, ti ta gũkũ kumagwo. Itũũra-inĩ rĩa Kĩaũmbũi Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo tabarĩra ya wathire kũ ĩhũrĩte kambĩ kiumia gĩkĩ, gũkũ tũkĩanĩrĩra kũũra kwa Harrison Gĩcobi.